10 kilometers women. Ule muthenya wa kwarĩrio ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV thĩinĩ wa thĩ tarĩki 1 mweri wa Dithemba, anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte magomanĩte kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi kũrĩa igongona rĩa bũrũri rĩtabanĩirio. Riboti ya kanjo ya kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ũgwati bũrũri-inĩ NSDCC yugĩte andũ anini a mĩaka 15 nginyagia 24 nĩo mararwara HIV na gĩkĩro kĩnene, makĩoya gĩcunjĩ kĩa 39 kĩa arwaru 13,752 arĩa mandĩkithirio mwaka wa 2023. These our children, these our Gen Zs, they have not been born when AIDS was real AIDS, and they don't seem to know. That is why the infections are high among the young people. Awareness is going to be key if we really want to eradicate AIDS by the year 2030. Today, Kenya has an estimated 1.4 million people living with HIV, with an overall UNAIDS target of 98, 97, 94. As of the end of September, 1.36 million people living with HIV were receiving HIV treatment in Kenya. Kĩoneki gĩa thirikari nĩ kũhukia HIV gũgĩkinya mwaka wa 2030, ũndũ ũrĩa wonekete kũhĩngwo nĩ kuongerereka kwa ikuũ cia HIV iria nĩ 20,480 kuma 18,473 mwaka wa 2022, nyingĩ cia ikuũ ici ikĩhutia arũme. 485,000 men living with HIV, and they contribute to about 48% of all the deaths that occurred. So we are calling that we support a brother. Imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie ũhoro ũyũ nĩ gũkorwo mwaka wa 2023 arwaru 41,000 nĩ matigithĩrĩirie mũtaratara wa kũnyua ndawa, arũme makĩoya gĩcunjĩ kĩa 4.2 harĩ igana kĩa arwaru aya. We need to have something that has been customized for the men and the young population. NSDCC nĩ hinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra kũgitĩra ciana kumana na kũrwara HIV, kuona ciana cia ũkũrũ wa kuma gũciarwo nginyagia mĩaka 14 iria ciandĩkithirio kũgĩa HIV mwaka wa 2023 nĩ 3,743. And we lost 2,607 children to AIDS-related illnesses. Again, we see that new infections continue to occur among children, even when we can prevent mother-to-child transmission. Kaunti 10 bũrũri-inĩ nĩcio igũmĩirwo nĩ ũingĩ wa arwaru a HIV. Kisumu ĩrĩ mbere na arwaru 135, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Homa Bay na arwaru 109, Migori ĩkarũmĩrĩra na arwaru 106, Siaya na arwaru 93, nayo Nairobi nĩ ya gatano na arwaru 82,820. Arwaru a HIV nĩ mahinyĩrĩirio metĩkĩre kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA, kuona ũrigiti wao nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũbango-inĩ ũyũ. Fotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.